Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na thiomi 43 iria itambulikanĩte kĩwatho kũringana na ndũrĩrĩ iria irĩ kuo, no hamwe nacio nĩ kũrĩ na rũthiomi rũngĩ rwa 44 rũrĩa nĩ rwa kwaria na ciĩko. Katika constitution yetu imewekwa constitution ya 2010 kama lugha ya tatu pamoja na Kiingereza na Kiswahili. Nĩ rũthiomi rũgathĩkĩtwo nginyagia mĩtambo-inĩ ya ũmemerekia nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩ na watho wa kũigua nĩ maheo mweke ũiganaine harĩ gũkinyĩrwo nĩ ũhoro o ta andũ arĩa maiguaga. Cemania na Monica Wainaina na Wangari wa Macharia nĩ amwe a arĩa maiyũkĩtie rũthiomi rũrũ rwa kwaria na ciĩko gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo wĩra ũrĩa marutaga. No rĩrĩ, hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie airĩtu aya erĩ arĩa nĩ a nyina ũmwe ũhoro-inĩ ũyũ? Ndĩ class 7 ndarĩ na mũrata ũrĩa anyonagia maũndũ ma sign language ũrĩa mũndũ ekaga. From that time ngĩgĩa that interest ya kwenda kũmenya kĩgĩkĩ. Then ũguo tũgĩthiĩ na mbere ngĩcemania na arata aingĩ arĩa twaragia nao makĩhe that psych. Ndanjirie warimũ ngĩanjia tarĩ passion ũguo tokorwo mwana ũmwe onekaga niendete kĩndũ kĩmwe ngĩanjia kũgucĩrĩria sister yakwa. No gwitũ gũtirĩ gwakorwo na mũndũ ũteiguaga. Ana mami witũ nĩ ũmwe wa arutani a rũthiomi rũrũ na arĩa macangĩire nginyagia harĩ kũrũĩkĩra mũtaratara-inĩ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ akanjĩra to ciĩko tu rũthiomi rũrũ rũkuaga maũndũ mangĩ maingĩ. Kuna facial expression. Unaweza jua mtu akiwa na furaha na akiwa amehuzunika. Kwa hivyo hizo ni vile vitu tunasema zinaweza endanisha na kuongea na lugha ya ishara. Ndio uelewe sana sana ama ina enhance. No mũhaka kanua gaku ka move. Nĩ tondũ kwĩna andũ angĩ metagwo hard of hearing ni deaf na ti deaf. Acio nĩ arĩa mena ũhoti wa kũigua hanini. Koguo andũ aya kana ciana ici mũno madependaga on your lip reading. Ona gũtuĩka nĩ rũthiomi rwaragio thĩ yothe rũtihananaga na o bũrũri nĩ ũrĩ na mũhĩrĩga wao wa rũthiomi rũrũ, no oho nĩ rũringanaga na kĩhumo kĩa mũndũ, no ũndũ ũyũ ndũgiragia arĩa makũrwaria maiguane. Kwĩna mũndũ for example wa Gĩthumu na kwĩna mũndũ wa Central gũkũ, no akorwo atathiĩte thukuru, no maũndũ marĩa acainaga nĩ kũringana na ũrĩa onaga kũgĩkwo. Rĩu oka na gũkũ Central akona indo citiraingĩrana tondũ wa rĩrĩ no kore agĩcaina thamaki ũũ na akore wa Central areka ũũ. Kuna zile universal signs, ukikutana na mtu mwingine kutoka sehemu zingine wanaweza sikizana. Taruo kwa ni andũ a Nairobi rĩ mena sign language yao ya Sheng sign language. Andũ a Mombasa rĩ for example kona tũrĩaga mũcere ithe twĩtaga mũcere ũũ. Andũ a Mombasa nĩ ũrĩa marĩaga rĩ marĩaga mũcere ũũ. Koguo ĩyo nĩyo sign language yayo. No ithuothe nĩ tuiguanaga. Ngenda kũmenya ũrĩa aya mataũraga rũthiomi rũrũ makũranaga marĩtwa ma andũ ona kana kaũndũ karĩa kaumĩra na gatuĩka ga kũiyũkio mũno nĩ andũ. Ũbocagwo nĩ kũĩka gũcaina guoko ũka finger spell ĩtagwo ka finger spell okorwo nĩ rĩtwa katũgĩka CAT. Wathiĩ back to the community nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo involve a lot with the community, especially the deaf community. Nĩ tũhotaga gũthiĩ tũgaikara hamwe tukaria kaũndũ ka before na after gĩtũmi gĩa sign ĩyo na tugacoka tukaheana sign ĩyo. Sign name hau heagwo na deaf community makarora nĩkĩ wĩna kĩo kĩa mwanya. Rĩrĩa tokorwo nĩ character, tokorwo nĩ kĩndũ kĩa ũthiũ waku kana mwĩrĩ-inĩ waku, from there nĩ mekũhota gũkũ identify. For example tukirora Windows etagwo tondũ wake ũrĩa endete hairstyle ĩno na mũcoki tondũ wake tondũ wa forehead ĩrĩa akoragwo nayo. Mĩaka-inĩ ya nahau kabere ũhoro wĩgiĩ rũthiomi rũrũ rwa kwaria na ciĩko warĩ ũndũ tu warĩ wa andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua, no ũrĩa mahinda mathiĩte nĩ ũthiĩte ũkĩgucagĩrĩria andũ angĩ. Iko na demand sana hii lugha ya ishara kwa sababu kuna wazazi wenye wako na watoto hawana uwezo wa kusikia. Kuna hao watu wazima wenye hawana uwezo wa kusikia
na wanafanya kazi, wengine wanataka kazi. Kwa hivyo na wanataka services from anywhere. Haria rũthiomi rũrũ rwa ciĩko rwambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ tiho rũrĩ ũmũthĩ, amu rũikaraga o rũgĩkũraga na kwandandũka o mũthenya. No mwaka ũthiĩ ũkĩaramia ciĩko ciaku. So it's not haria you cannot lean back uge atĩ nĩ waiganĩra, ndũiganagĩra. You have to be kupolishwo each and every single day. Ũndũ wa mwanya na rũthiomi rũrũ nĩ atĩ rũtithutũkanagia andũ kumana na kũrĩa maumĩte gũkĩringithanio na thiomi cia kĩndũrĩrĩ. Ihoya rĩa arĩa maragia rũthiomi rũrũ marĩ na wathe wa kũigua kana matarĩ nĩ andũ matige kũrũteanĩria na maruhe mweke ona wa kũrũmenya o ta ũrĩa mamenyete thiomi ta Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.